Karibu abitha wa ngirigaca. Nindakena muno ni gucera guku guku ni ituraini ria Kwambuini Kangai location Kirinyaga district wira uria mukoretwo mugiturithia ni guoyo uria mugikoretwo mugituthomithia ni urakiona nyanya ni cici riu na riu wira ucio ni urona hau ukinyite riu amaritwa makwa njitagwo Patrick Muchiri na nindakena muno ni gucera mugunda wakwa ihinda-ini riri na riu karibuni sana. Ni wega muno Bwana Patrick ni gungaribithia guku gwaku mugunda-ini uyu o ta uria tukoretwo tukiaria uhoro wigii kurima nyanya ndona ni urimite wega muno na muthenya wa umuthi ni tuguthoma maundu maingi muno megii urimi wa nyanya na tuhote guthomithia eroreri aitu a tabarira ino uhoro wigii kurima nyanya njega guku field. Hamaritwa makwa ni Francis Ng'ang'a abica wa ngirigaca guku Kirinyaga County na muthenya wa umuthi ni tukite mugunda-ini uyu wa Patrick guthoma maundu mega maria megii urimi wa nyanya kuma haria uguo twamicenjia kuma haria nasari-ini tuoka haha mugunda-ini na ni tugukorwo tugithoma maundu maingi muthenya wa umuthi. Nyanya ni mumera ukoretwo ugika wega muno thiini wa Kirinyaga County na sana sana guku mwena wigii Mwea West Mwea East ni ikoretwo igika wega muno tondu nacio weather ni ikoretwo i njega muno. Tungikorwo urimi-ini wa nyanya ni yendaga kundu kwina urugari na at least mbura ikinyite mililita 600 hari mwaka. Tuoka ni mwena wigii kuhanda ni tuguthomithia maundu maingi muno megii kuhanda nyanya iyo o hari kumitungata kinya hari mwico-ini. Muthenya wa umuthi ni tukurora uhoro wigii kuhanda nyanya na tuma hari nasari-ini nyanya ni yendaga kuharirio mugunda wega ni getha mugunda ucio ukorwo na undoru wa kuigana na tukorwo tuharirie mugunda ucio such that nyanya wona twarikia kumihanda hari uguo ni gukorwo igikura wega muno. Nyanya no mihande itho huthire kihuthira mitaro niyo twitaga furrows kana no uteme marima nimo twitaga holes na warikia kuharirima irima ria kurithia na spacing ya 60 cm by 60 cm nicio futi igiri kwa futi igiri uharirie kamutaro gaku wega muno nundu wa either kuhe maai kana uharirie irima riaku kuringana na method iria ukahuthira hindi ya kuhe maai. Wona warikia kuharirie nyanya yaku muthemba ucio ni ugucoka wethe thumu muhiu wega muno ucoke wethe fertilizer yaku kuringana na uria tiri waku uthimitwo na mutaramu agakorwo agikwira uhuthire fertilizer muthemba fulani na muno muno tuhuthagira fertilizer ina phosphorus ni undu wa kuestablish miri ya nyanya na nyanya iko ikikura wega muno na ihote kuria wega muno na irute miri yao ikinyire wega muno. Wona twarikia kuoya thumu itu coka twoe fertilizer itu ya NPK kuringana na muthemba uria tukirito tuhuthire guku ni tuthiaga tugatukania wega hari uguo mutaro-ini tugacoka tukoya nyanya itu kuma hari nasari-ini ni mukuririkana ni twathomire githomo gia kuharirĩria nasari tugoka nayo tukami place wega muno hari irima-ini tutekuhitukia haria nyanya iyo yakinyite thiini wa nasari niyo twitaga na githungu nasari mark. Wona twarikia kuhanda nyanya itu hari irima-ini ni tucokaga akorwo gutikiri na mbura ni tukuhe maai ni getha nyanya itu ikorwo ikinyita na muno muno turore mwena wigii spacing kuria andu mahandaga nyanya ciao itari na spacing njega igakorwo igitumana muno makiria na mirimu igakorwo igituthumbura muno kuria mugunda-ini. Kuma hau ni tuguthii ikinya riu ringi na nirio ria kurora nutrition nyanya twarikia kumihanda hari uguo na twamihanda na NPK either DAP kana 23 kana 17 kuringana na ira wiri tuhuthire guku tucokaga tuka yakinyia wiki inya ni tucokaga tugekira top dressing na niyo CAN twarikia gwikira CAN tugwikira kilo 80 hari ika imwe twarikia gwikira kilo 80 hari ika imwe ni tucokaga tukagayania split iyo ingi ya keri after 4 weeks na niyo twikagira rĩu NPK twikagira 17 17 ni getha mumera ucio ukorwo wina hinya na ukorwo wina irio cia kuigana muno muno CN ni tuteithagia na kindu gitagwo nitrogen na niyo itumaga mumera witu ukorwo ukiruta mahuti wega na ugikura wega na hinya nayo NPK nayo yakinyira hindi ya gwikira hari uguo wiki ya kanana ni iteithagiria mumera muno hari kuruta mahua na guthondeka matunda ni icokaga igateithia muno sana sana potassium ni iteithagia muno
kuhe matunda macio mucamo mwega na magakorwo me matunda makwendeka. Ikinya rĩu rĩngĩ tuma top dressing, nĩ twendaga mũgũnda witũ ũkorwo wĩ mũtheru, na nĩguo tugaga nĩguo kũrĩmĩra na gĩthũngũ weeding, nĩgetha tũgerie kweheria ria kana kũrĩa tũtambi tũrĩa tũgũka gũthũkia nyanya itũ tũkwĩhitha, ona kana tũkorwo kwĩna mĩrimũ ĩngĩ gũkorwo thĩiniĩ wa ria rĩu ĩta host ĩcoke gũka gũthũkia nyanya itũ kũrĩa mũgũnda-inĩ. Nĩkĩo twendaga mũgũnda ũkorwo wĩ mũtheru, tũ maintain field hygiene. Tũcoke twarĩkia kũ maintain field hygiene, ũngĩkorwo wĩna mahuti ma kwarĩra no twĩke mulching. Mulching na gĩthũngũ nĩyo ĩtũteithagia mũno gũ conserve moisture kana ũgunyu wa tĩri, ĩgacoka ĩgatũteithia kũgirĩrĩria ria rĩtikaumĩre na hinya mũno, kana nĩguo twĩtaga gũ smooth the weeds. Na twauma hau nĩ twa conserve maĩ na twacoka twagiria ria kũmera, tũcokaga tũgathiĩ stage ĩyo ĩngĩ, na nĩyo tugaga nĩ hĩndĩ ya kwara na wĩke irrigation, ũ supplement mũmera waku na maĩ. O ta ũrĩa tũgwĩkĩte mulching harĩa ũguo, nĩ tuonaga hĩndĩ ĩrĩa wĩkĩte mulching mũmera waku ndũbataraga maĩ maingĩ, na nĩho twadvicaga mũrĩmi no wĩke irrigation maita matatũ harĩ kiumia angĩkorwo kwĩna thĩna wa maĩ. Ikinya rĩu rĩngĩ wona twarĩkia kũrĩmĩra nyanya itũ, nĩ twagĩka top dressing, nĩ tũkinyaga stage ĩyo ya gwĩka staking, na nĩguo kũha nyanya itũ nĩgetha ĩtige kũgwa tĩri-inĩ, tondũ yagwa tĩri-inĩ noguo mĩrimũ ĩgũkorwo ĩ mĩingĩ, indo ta blight nĩ cikwatak mũmera witũ. Rĩu twĩkaga staking na twoyaga mũtĩ wa approximately kĩndũ mita igĩrĩ, mũtĩ wĩna hinya, tũkathecera gĩtina-inĩ kĩa nyanya, tũgacoka tũkoya, no twoye sisal twines kana twoye waya tũkĩrie hau raini-inĩ ĩyo ya nyanya mĩtĩ-inĩ, ũcoke tũhe nyanya citũ. Staking nĩ ĩteithagia matunda maitũ gũkorwo me matheru, meherere kũrĩa tĩri-inĩ, ĩgacoka ĩgateithia nyanya kwambata, ĩkorwo ĩna honge nyingĩ na ĩkorwo ĩna traces nyingĩ, na noguo matunda maitũ megũkorwo marĩ o maingĩ wona twarũmĩrĩra mũtindo ũcio wa staking. Mũrĩmi witũ Bwana Patrick, o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũthomithia maũndũ megiĩ scouting kana gũceraga mũgũnda kaingĩ kaingĩ, nĩ wega mũno ũgakorwo ũgĩcera mũgũnda-inĩ waku kona ciothe cia mũgũnda, na nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya mũmera waku nĩkĩ ũrabatara, na akorwo nĩ gatambi gokĩte nĩ ũgũkorwo ũkĩ identify na ũgakona, na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kũhũthĩra fertilizer itũ kana thumu itũ wega. O ta ũrĩa tũmũthomithĩtie maũndũ-inĩ megiĩ nutrition, nyanya ndĩendaga nitrogen nyingĩ. Thĩna wa nyanya gwĩkĩra nitrogen nyingĩ nĩ ĩtũmaga matunda makorwo me na size nini kana small fruits, na ĩgacoka ĩkagiria mũmera kũruta kĩro wega, ĩgacoka ĩgaciara matunda mangĩ maroneka ta matarĩ na hinya, ona ũngĩhinya ũguo nĩ ũkũigua matunda macio ti momĩrĩru wega mũno. Ũcio nĩ thĩna ũmwe ũrehagwo nĩ excess nitrogen. Tũngĩingĩra mwena wĩgiĩ phosphorus, nĩ ũbatiĩ kũbalance mũmera waku ũkorwo na phosphorus ya kũigana, nĩgetha ũkorwo ũkĩruta mĩri wega na ũkorwo ũkĩrĩa irio iria wacihe wega mũno, na ũgakorwo ũgĩthiĩ wega mũno. Tũcoke tũingĩre mwena wĩgiĩ potassium. Potassium nayo nĩ ĩteithagia mũmera wa nyanya mũno harĩa wakinya kũruta kĩro kana gũset fruits, na ĩgakorwo matunda marĩa megũkorwo magĩkũra hau nĩ matunda mathaka mũno na matunda mena cama ũkĩmahũthĩra. Twakinya nĩ mwega mwena wĩgiĩ trace element kana nutrient iria twĩtaga minor nutrients, kwĩna indo ta zinc, iron, na nĩ ikoragwo igĩteithio mũno mũno nĩ foliar feed iria tũrahũthĩra. Na foliar feed hĩndĩ ya gũselect foliar feed na irio njega igũkorwo ikĩbenefit mũmera. Mwĩroreri witũ ũmũthĩ nĩ twathoma maũndũ matiganĩte gũkũ mũgũnda-inĩ wa Patrick, na nĩ twathoma maũndũ megiĩ ũrĩmi wa nyanya kuma oro harĩa transplanting, nĩ twathoma ũhoro wĩgiĩ kũharĩria mũgũnda gũka kũrehe nyanya ĩyo nginya haha mũgũnda-inĩ, twathoma maũndũ mangĩ megiĩ ũhoro wa gũcontrol ria, nĩ twacoka twathoma ũhoro wĩgiĩ irrigation ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhe maĩ nyanya yaku hĩndĩ ya riũa, twathiĩ twathoma ũhoro wĩgiĩ kwarĩra nyanya itũ nĩgetha ndĩgakorwo mũgũnda witũ ũkĩhĩa nĩ riũa directly, na nĩyo tweta mulching. Nĩ twacoka twa ikinya rĩngĩ na twathiĩ oro harĩa hegiĩ staking, na twahanda nyanya, twekĩra nyanya itũ mĩtĩ, twamĩoha ũndũ ĩtegũkorwo ĩkĩhutia tĩri. Oro hau nĩ twacoka twarĩ maũndũ megiĩ top dressing ya nyanya itũ, ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmĩhe irio hĩndĩ ya ĩ mũgũnda-inĩ.